ciothe wambarario wambarario Ngai wa ngai ciothe wambarario wambarario Ngai wa ngai ciothe wambarario wambarario Ngai wa ngai ciothe wambarario twagotea Ngai wa ngai ciothe twagotea Ngai wa ngai ciothe twagotea wenyiĩrio Ngai wa ngai ciothe wenyiĩrio Ngai wa ngai ciothe nĩũhotaga Ngai wa ngai ciothe nĩũhotaga Ngai wa ngai ciothe Jehova Mwathani kuma kĩambĩrĩria ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku ũmagitagĩra na ũhotani mũingĩ kumona ũgocira ũcokere Jehova Mwathani kuma kĩambĩrĩria ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku ũmagitagĩra na ũhotani mũingĩ kumona ũgocira ũgũcokerera kumona ũgocira ũgũcokerera rĩrĩa ndungata ciaku ciaimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgocira ũgũcokerera nĩmenyete ũrĩa wĩ hinya mũingĩ wĩtagwo Jehova mũnene wa ita arĩa wĩtongoreirie matihotagwo kumona ũgocira ũgũcokerera kumona ũgocira ũgũcokerera rĩrĩa ndungata ciaku ciaimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgocira ũgũcokerera Cerire Ngai mbara yaneneha rũgame o hau rĩrĩ nyambe ndĩhotanĩre kũrĩ thũ ciakwa kumona ũgocira ũgũcokerera Ngai wakwa kumona ũgocira ũgũcokerera rĩrĩa ndungata ciaku ciaimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgocira ũgũcokerera Jehova nĩwe riumagarĩro rĩakwa ona irũndũkĩra nowe Mwathani ndeithagia kũmenya ũrĩa wĩ hinya mũingĩ kumona ũgocira ũgũcokerera kumona ũgocira ũgũcokerera rĩrĩa ndungata ciaku ciaimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgocira ũgũcokerera gũtirĩ njĩra Ngai ũtangĩgera ũgĩũka kũgeria ũrĩa mũkwĩhoki ruo-inĩ na gĩkeno-inĩ no ũke gũcerera kwara-inĩ wĩthurĩire gũtirĩ njĩra Ngai ũtangĩgera ũgĩũka kũgeria ũrĩa mũkwĩhoki ruo-inĩ na gĩkeno-inĩ no ũke gũcerera kwara-inĩ wĩthurĩire ithe ndũtũmire ihuru rĩhũnie Elija Samaria kwĩ ng'aragu na karũĩ kahoha mwĩrire atĩ Sidoni kwa mũtumia wa ndigwa Isiraeli monete mũthiro Wĩrĩrie iria rĩrĩa itune wĩkĩriga wanyitĩrĩire maĩ mwena ũyũ nayo makĩringa othe Isiraeli monete mũthiro Wĩrĩrie iria rĩrĩa itune wĩkĩriga wanyitĩrĩire maĩ mwena ũyũ nayo makĩringa othe githĩ ndũtũmire ihuru rĩhũnie Elija Samaria kwĩ ng'aragu na karũĩ kahoha mwĩrire atĩ Sidoni kwa mũtumia wa ndigwa kũrera gũithano igũrũ rĩa maĩ ngomondĩkano mũithano wa hĩndĩ ĩngĩ ndũkĩgiria Lebanoni ĩheane mĩtĩ nyũmba citũ itikoinwo
Joera guoko gwo ni tondu wa Mwathani. Hallelujah. Garorokera ucio ungi umurore. Mshike tu mkono. Mimi sijasema umsalimie na sijasema watu wa smile. Kwa nini mna smile? Bwana asifiwe. Kirekie smile oyo muhe smile njega. Ya muthenya wa Sunday no mwire karibu sana katika service ya leo. Ni vizuri kuwa tumefurahi katika nyumba ya Bwana. Maandiko maraiga ikaragai mukenete ni undu wa Mwathani na ngugo ringi tuikarage tukenete. Amen. Ti tondu wa maundu kwagira tondu ringi matina ikara uri ongirendire maikare. No gukorwo we muoyo muthi kwina mwihoko ati ni mekwagira. Bwana asifiwe. Koguo ni wega tuikare tukenete tukimenyaga kwa baba maundu mothe niki ni mega. Reke tuingire rwimbo rwa gutongoria. Mwathani we uhonokanagia. Praise team. Mwathani we uhonokanagia.